I think it is Infotrack, eh? Ehe. Oh, ĩĩ nĩ ndaigua Wangũi haha thoma mohoro-inĩ ma thaa 10. Kambuni ya ũthuthuria ya Infotracker, maumĩrĩra yarekererio mũthĩ ma kũrora na mĩrutĩre wĩra ya honge itiganĩte cia gĩthirikari. Starting, of course, from the executive. Kuma president, deputy president, ministers, ona honge cia gĩthirikari. Nĩ ndaigua mohoro-inĩ ma thaa 10. Nĩguo. Na ndatuĩka very interested. It is very interesting. Tondũ wakĩririkana haha nĩ twarĩanie another opinion that was given as well. Na ĩno nayo nĩ ĩronekana there's some shifting of the tectonic plates here and there. Kũringana na ũthuthuria wa Synovate. No average rĩ, mean ya thukuru bado nĩ improve-ĩte. Sorry, ũthuthuria nĩ wa Infotrack, ti wa Synovate. Oh, nĩ wa Infotrack, that's right. Infotrack, yes. Mean ya kĩrathi rĩ, Ĩrĩ o harĩa. Tondũ warora grading rĩ, na grading ya kĩrathi gĩkĩ ĩkinyĩte namba 23. Mũno mũno haha tũrarora grading ya kĩrathi gĩkĩ gĩtagwo gĩa cabinet. Cabinet secretaries. Nĩo mawaciri. Yes, na tiga namba 1 na 2 na 3 rĩ, angĩ othe nĩ agũturia ndu wabici-inĩ. Ũyũ nĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wa kura ya mawoni marĩa moetwo kuma kũrĩ a Kenya. Nĩguo. O ta mũtugo, index 1, Index 001, nĩ Professor Kĩrure Kĩndĩkĩ. Ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria mahinda me mothe. Yes, akagũithia marks kidogo to rĩu e 60 overall mean rating. Agakĩheo ĩyo ĩ grade ya B. Ĩyo nĩ ya B. Ĩrĩa twĩga gũthoma haha harĩ na kare. Yarĩ na kare. Mũrutwo 001 nake nĩ akĩgũithĩtie kũringana na ũthuthuria ũyũ mwerũ. Nĩ tũrakĩigua nĩ marakiuga kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩrarorirwo mũno, gĩtiarĩ na leakage. Gĩkĩ kĩrarĩ kĩũmũ. Nĩ mũkũ. Rĩu student index 001, Professor Kithure Kindiki. Of course, that is interior. Namba 2, there is a new one. Yeah, there's a very improved student here. Honorable Ababu Namwamba. Ũcio nake ena magithi cigana? Arathakĩra Pepte 2, ĩyo nĩ C. Ĩyo nĩ grade ya C. Kĩrathi kĩu nĩ mwakĩigua mũrutwo no ũmwe wĩna B Oi, na no. nĩwe ũtongoretie. Kuma hau nĩ C. Kuma hau nĩ C. Makanyitanĩra C na mwecimu Duale. Nake ena chwani. Ena 50%. Kuma hau tũingĩre da. Na nĩ wega, please, members na aciari, tũmũmenyithie kĩrathi gĩkĩ grade ya D nĩ ekuĩte mũthenya. D nĩho arutwo aingĩ maregera. Tondũ kwanjia namba 4 nginyagia namba 21 arutwo aitũ nĩ D. Nĩ tũrabatara PTA ĩikare thĩ na principal. Hĩ, kĩrathi gĩkĩ nĩ gĩa cona D. Ĩĩ, kuma rĩu haha Soipan Tuya rĩ, gũkũ ũguo Mũtua Mũcaria. Owalo. Machogu nĩ abatiĩ aheo best improved. Ĩ, Machogu nĩ ambata. Nĩ ambata tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩ mũtheci. Rĩu E47 rĩu. Arĩ o D-inĩ. Arĩ o D-inĩ. No nĩ ambata. Kũgũrũ kũmwe kũrĩ o E-inĩ. No nĩ akĩambatĩte. Manyitanĩre kũu na Kipchumba Murkomen, Aisha Jumwa, Rebecca Miano, mheshimiwa Penina Malonza. Wahome CS wa mĩgũnda. Susan Wafula wa Herothi. Professor Njuguna Ndung'u wa kĩgĩna. Na nĩ ũru akĩnyita marks icio na nĩwe wambia. Ũcio ti mũndũ wa kũnyitanĩra na mabaki bencher, please. Hau ndarĩ handũ hega ũyũ wambia. Ĩĩ, please, please. Ũyũ nake nũ? Salim Mvurya. Salim Mvurya kũu ndai-inĩ. Yo nĩ wa mahiga ma goro. Zakari Njeru. Nake na Pote Po no D horeru. Yes, Mutha nake arĩ o D-inĩ. Moses Kuria. D, Mutha ena D ya 43%. Nĩ nini. Akarũmĩrĩrwo gwa gakuhĩ mũno nĩ Cherogui Simoni agekwa cooperatives. Ĩĩ, nĩ wa cooperatives. Yes. Na Hustler Fund. Ĩĩ. Twauma hau tũgĩũka kũrigĩrĩria hena Mbore. Mheshimiwa Florence Mbore ũyũ nĩ wa reba. Ĩĩ, ũyũ nĩ wa reba. Ĩĩ. Rĩu arĩa magĩkuhurĩrĩirie hiti mũrengeti. Yes please. Makoya theci horeru. Hena Davis Chiruchiru. Yes. Nĩ wa thitima na mahinya ma kũhũthĩka. Oh yes, no ũngĩ nake ũracemanirie na ndabu. MBB hena E. Ĩyo nĩ theci. Yes. Etagwo Mithika Linturi. Yes. Nĩ minista wa ũrĩmi. AKA MBB. Nĩwe ũgĩgatirĩte. Kũringana na ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo haha. Nĩwe ũtongoretie kuma na thutha. Ena theci horeru. Horeru ya 39. Nĩ kuonania kĩrathi gĩkĩ principal marĩ erĩ na deputy nĩ mabatiĩ metane PTA na ruo ta ũrĩa kũngĩhotekeka, tondũ kĩrathi kĩrathiĩ o kĩgwĩte na ngirethi cia D ikaingĩha. Nĩguo. Na tũgakĩmaka tondũ nginya mũrutwo ũrĩa ũtongoretie Yes. nĩ agũithĩtie ngirendi. Nĩ agũithĩtie magithi. Na nĩ tũkoretwo tũkiuga tũrĩ ta aciari. Yes. Kĩrathi gĩkĩ kĩna ithako mũno. Kĩna ithako na mũgekĩrĩra mũno maũndũ ma mbia. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ona mũrũgamĩrĩri mũnene wa mbia ena ngirendi ya thĩ mũno. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra andũ hahu. Gũtirĩ hĩndĩ cukuru kũngĩtuĩka ĩrĩkĩraga ngari cia principal maguta. Handũ ha ciana igũrĩrwo mabuku. Ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ na kĩeha mũno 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 nĩ atĩ gũtuĩkĩte mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi na chamba nĩwe ũrigĩtie. No atamerithĩtie kwĩra ndaigaga mũrothi ena E ti hega. Nĩ kuga twerekeire kũhũta. Minista wa ũrĩmi arigĩtie rĩ, tigũkiuga bũrũri werekeire kũhũta. Nĩ kuga twĩ weni-inĩ. Nĩ ũbatiĩ tũikare thĩ tũrĩ ta aciari na fraternity twethe kĩhonia kĩa naihenya. Tondũ cukuru iria ingĩ mũrutwo ũrĩa ũratongoria nĩ arakorwo igũrũ wa thigithite. Nĩ tũkwenda tũranie kana nĩ gũthomwo kĩrĩ gũthomagwo nginya na nduma. Nake mũrũgamĩrĩri wa thitima nĩ wakĩona arĩ o theci-inĩ. Nĩkĩo ũrakĩona cikĩũra. Ũyũ ona angĩũka andũ mũtige kũmũinĩra mundi ya Swiss. Ethiri hihi angĩthiĩ rũgongo no ainĩrwo horia ciothe. Thitima ihore. Ndi kĩrathi kĩu nĩ yaingĩha. Ndi cianjirie namba inya nginya namba 21. Kũringana na ũthuthuria wa Infotrack. Ũyũ nĩ ũthuthuria wa Infotrack. Yes. Na nĩ no ũthuthuria could be a representation ya ũrĩa Kenya marona. Yes, Na marona maũndũ magĩtwarithio bũrũri-inĩ. Yes. But ideally statistics don't lie. They don't lie. Yes. Rĩu nĩ kuga tiga mũrutwo namba ĩmwe. Yes. Korwo kĩrarĩ kĩgerio gĩa gũthiĩ kambĩ. Aya angĩ othe matingĩathiĩ kambi. Yes. Nĩguo ũgĩtarie ciana cia Ngai. Nĩ thaa 10:43.